Yo, that's a boy. Buke kane hau mararageria horo wa budget. Akiaria ri, ni ko muthomu muno. Muno. Muthuri tigana nake ni muthomu. Na tabucagia akiaria githungu. Mandari gwa andu akimenda guthie buke no mahote gwika uguo mundu ucio areka. Ha mundu retwo mwecimu atindi kana atada. Ucio. Bakiaria ri, aramwira we ndukageria go politicize maundu. Aramwira tereka kwira muthuri. Let me tell you, my brother. Ucio ni ndende witu. Let me tell you, my educated brother. When I'm talking about budget, yes, don't try to bring politics. You have to allow me to talk. Yes. And I want to tell you, don't try to answer that question as a member. That's why we are waiting for the Auditor General. Well, unajibu kama nani? Uno atote, mweko. Tebuge. Kade muthakire. Kade muthakire. Mweko mwena ndende. Twi na ndindiri. Twi haria ni budget irathomo. Hena mwecimu witagwo atandi. Riu thina urokira ko niki hithiini kirarehe kacokoco. Mararagia uhoro wa riri wa maundu ma public participation. Yes. Oria kiuria ri kuratuika oria kiuria ri marageria kwambia kumuteithiriria gucokia kiuria kiriku kiu nake ndi aramera atiriri kumufagafagia matirenda orie kiuria matirenda orie kiuria marauga ni arahura budget makauga atiriri ati nirarehe siasa nake aramera atiriri tereke inde mwiri andu a Ngai wi gukinya ni maundu megie muingi die taraka tuiguire muiguire tondu ariri agikona ni ndirakomire na ndiundu ndira yahota gutheria ri agikora ndroitheria ri tatu thakira tuigue okay ni githungu muthuri ucio we haya roga mo hau haya kawe igue roga matiga inegene ni ndira ne wajiriria bado roga batigana nacio ana biru roga eno kaya Gĩbindi gĩkĩ gĩgwĩtwo Cai wa Kameme nĩ gĩkoragwo kĩna ũteithio harĩ andũ aingĩ thima hakĩrĩ amwe matagĩkĩendete makiugaga nĩ kĩa mũcene no hakĩrĩ arĩa makĩendete nĩ makoragwo na ũtaũku wa gũkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ bũrũri-inĩ. Nĩ Chef Gathemba agĩkoragwo akĩrĩ mũrugi wa cai ũyũ no akĩigua cai agĩkũrehera ĩno wa politics o kũrĩa kũragĩtuĩkaga ndindi nĩ aragĩtetagĩra mũingĩ kumana na ũrĩa arakĩenda gũpass finance bill ya 2025. Gathemba nake aragĩbuatĩrĩra ndereti ĩyo wega kũrĩa arakĩrehire andũ makĩmenye kwa ũraithi mũno no maoni ma andũ makĩrĩ ngũrani ta watonga gwĩtwo Susan K kakauga atĩrĩrĩ Gathemba ũgagĩtiga mũcene rĩ atĩrĩ mũkĩhana mũtumia ũcio agĩcomment ĩmwe negative mũno Kariuki nake akaoka na maoni make akauga atĩrĩrĩ Gathemba always keep us updated na makĩigua atĩ othe magĩkorwo magĩthũrĩte Cai hamwe angĩ nĩ makĩwendete mũno tondũ nĩ ũkoragwo na ũtaũku wa na thĩiniĩ.